Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Anne wa Mũratha nĩ atarĩirie kĩgĩna kĩrĩa maragaĩrwo kĩrĩ kĩa basarĩ nĩ kĩnini mũno ũndũ gĩtangĩigana kũgaĩrwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ ona gũtuĩka mĩtaratara ya kũgaya kĩgĩna gĩkĩ nĩ yarĩirwo. Wa Mũratha nĩ orĩtie thirikari kwĩhĩka kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ nĩguo mahote kũruta wĩra wao matũũra-inĩ. Basarĩ ya Women Rep ĩkoragwo ĩkanyamũ kanini mũno na koguo ĩheagwo twana tũrĩa twĩtagwo very needy. Nikio ro muigwete fomu iyo cio igĩũka matũũra-inĩ ĩgũka fomu ĩroka kũhĩtũkĩra arimũ nĩgetha moe kana karĩa kahinyĩrĩrĩku mũno kana MP kana ona MCAs nĩ kũmainvolve nĩgetha macarie kana karĩa mwena ũira atĩ nĩ kabataru mũno. Aciari arĩa maikĩtie mateta ma gũteithio na kĩgĩna kĩa basarĩ makoretwo makĩhũthĩrio mũbango wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ, o mũtongoria agĩtigĩrĩra nĩ kwagĩa ũtheri na waraganu harĩ ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ, kuona mũingĩ nĩ ũrakuruhanio wega na gĩkagaywo na ũtheri. Bũrũri ũyũ ndereba na co-driver me sawa, koguo ũndũ ũcio watũma tuge mbele iko sawa. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nake nĩ ombĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũgerera kũrĩ ma MCAs ĩkũramata mũigana wa ciringi mirioni 100 iria ikũgaĩrwo ma MCA mothe harĩ wondi 60 cia kaunti ya Kiambu. MCA me haha othe Boxer oke kule wabici, you get your bursary forms, moke gũkũ mũikare na kamati tũhe andũ bursary murehe twandĩkĩra andũ ceki nĩgetha andũ aitũ mahote kuona bursary. Mĩtaratara ya ũrĩa kĩgĩna kĩa bursary gĩkũgaywo kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkoretwo na ndũgamano, ma MCA makĩenda kũnyabara na kũgaya kũringana na mabataro ma o wondi. Mũmbunge mũtumia wa Kiambu agĩtara mũingĩ kwaga kũhĩngĩcwo nĩ arĩa marendia fomu cia maigĩrĩra matũũra-inĩ na kũhũthĩra marĩtwa ma atongoria gwĩtia mbeca kũrĩ aciari arĩa marabatara ũteithio, akĩongerera atĩ kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo nĩ thirikari gĩkagaywo na ũtheri kũrĩ arutwo arĩa marabatara ũteithio makĩria. Ũhoro wa Google nĩ ũrathirire rĩu harĩa tũrĩ twĩ sawa, fomu cigũka kũrĩa mũrĩ wetwo cukuru nĩ mwarimũ tokaga gaku nĩ gapikwo ũgathiĩ ũkaheo basarĩ. Ng'ano icio ingĩ cia mitandao-inĩ cia basarĩ iraheanwo gũtirĩ yoka no mũkũmĩigua kũu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.